Hii imemwaga ni mbaya. Iko sawa. Shamania na Anthony Kioi ari wira-ini wake wa utiri wa indo itiganite, imwe ya kothire igucagiriria andu aingi na muno makiria ari mbeu njithi. Taranda yake ya kurikanire o tene na uguo niguo ekorire akirutithania wira na imwe cia kambuni nene guku bururi-ini thutha wa mathomo make university-ini ya Nairobi. Thutha wa kuruta wira miaka ina, akiambiriria thabari ya kuhingia iroto ciake cia kwiyandika, na uguo niguo ambiririe wira wake na guthondeka mieke ya mawira kuri andu makiria ma mugwanja. Heo arutwo ni ametagwo NITA technical team, tukareherwo arutwo ni thirikari tukerwo tumateithiririe, tugatrain mundu mieri 6 agacoka agathie market-ini. Kiria ekirire muno ni uthondeki wa indo cia ngari iria kaingi igiragwo nja wa bururi, muhiano mwega ari shock absorber. Ni koragwo na valve igi haha thi, ni koragwo na valve ino etagwo piston head, na ni koragwo na seals. Kiria gituguciririe muno ni utaramu na uhoti wake wa guthondeka ihingo cia micii, makambuni-ini ona mathukuru, o ati kuhitukira thimu ya guoko ona kana remote no uhote kwihingurira kihingo uri kuraya ona kana gukuhi. Gate ici to remote ni ikoragwo na njira ingi cia kuhingura mundu angienda, na he ingi twitaga njira ya GSM kana ya thimu, tugagwikirira ikoragwo na kandi ta ya thimu ya kawaida, okorwo ni network iri huthagira kana ni Safaricom kana ni Airtel o iria wi nayo, tugoka tugekira hau gate na tukumenya sign. Riu we uri urikaga no kuhura, ukahura na mbeo, wona wahura na mbeo gate ikahinguka na igagutumira message igakwira gate ni yahinguka. Uhaguku wa ugitiri ni gitumi kinene kia riciria riri kiria kiguciririe andu aingi na aria makoragwo magibatara utungata wake. Ni utuku ringi ni woka kana ni kuroira, riu nona we wi ngari-ini ringi ni guthii urathi aria makuhingurira maroka mbura-ini, makuhinguragire ringi na mbura, so ni iteithagia muno uhoro wa convenience na uhoro wa security. Kwa miaka makiria ma 10 iria akoretwo akiruta wira uyu, riri ni ikinya rimwe mbere hari maundu maria eriragiria kuhingia, ona gutuika ndagite o moritu acemanitie namo. Kiria kigoro tondu nikio riu tutakoragwo nakio ni macini cia kuhingura mota, tondu maundu mangi mothe ni tuthondekaga, no riu mota no nginya either he customer mathie tukamahe model ria mekugura, akagura tugoka tukamwikirira, kana agituhe mbeca tukamugurira mota tugoka tukamwikirira. Kwiragwo ciakorire wacu mugunda, mataro makio ikuri mbeu njithi ni kuhimbiria mieke ta ino handu ha guikara micii kana kuingiria na maundu matagiriire. Gripotera Kameme TV kuma guku mucii munene wa Nairobi, njitagwo Waithaka wa Kinyua.